Nĩ monanio ma mwaka ũyũ ma ũrĩmi ma gũkũ kaunti ya Nairobi marĩa ũmũthĩ maingĩrire ndukũ ya kana ũthundũri na ũgĩ wa ũrĩmi arĩ o mamwe ma maũndũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa marĩ kuo. Ũthundũri woya mũhari wa mbere monanio-inĩ maya, James Mbũgua arĩ ũmwe wa athundũri arĩa mekinyĩtie wĩra wake arĩ wa ũhũthĩri wa cuma harĩ gũthondeka mĩcongo ĩtiganĩte. Kĩrauni ta gĩkĩ Court of Arm nĩ kĩrauni kĩngĩigwo State House, nĩ kĩrauni kĩngĩigwo Treasury, nĩ kĩrauni kĩngĩigwo High Court, no cigwe State Lodge ciothe cia bũrũri ũyũ. Indo iria nyingĩ iciruta kĩrauni ta gĩkĩ igũragwo ithondeketwo na fiber glass na iria ingĩ igathondekwo na plastic. Na rĩu nĩ tũkinyĩte handũ bũrũri wothe kinya thĩ yothe tũgakorwo tũkĩhũrana na ũhoro wa plastic na ũndũ wa gũkorwo tũgĩthũkia mazingira. Koguo rĩrĩa tuoka na indo ta ici ona no twende thirikari ĩgũre. Ũhũthĩri wa cuma wĩra-inĩ ũyũ ũkagiritanio na moguni kĩondo rita. Na nĩgetha ũthondeke indo ici imwe nene na thaka no mũhaka ũteme mĩtĩ mĩnene mũno na mĩtĩ ĩrĩa ya goro mũno. Rĩu tũgĩciria no tũke na ũndũ ũngĩhota gũthondeka na cuma nĩgetha tũtige gũtema mĩtĩ. Na tũkĩona nĩma twathondeka na cuma kĩndũ kĩu nĩ kĩraikara mũno na kĩahakwo rangi nĩ gĩgũikara nja ona kĩaurĩrwo ona kwagĩa na riũa gĩtigũthũka. Ũrĩmi wa igunyũ naguo ũkahĩmbĩrio na njĩra nene monanio-inĩ maya, haha mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩra njĩra ĩno gũthondeka irio cia ngũkũ. Tũkĩte kũrehe igunyũ cia black soldier fly larva. Ici nĩ igunyũ iria tũtũmagĩra kũrĩa Kabete gũthondeka fertilizer. After thoko nĩ ũkoraga kwĩna cabbage, kwĩna mahuti ma waru, kwĩna nyanya, indo iria ciothe cituĩkaga tarĩ gĩko thoko, nĩcio tũnganagia tũgoka tũkahe igunyũ citũ. Nĩ ĩhotaga kũnina mĩrimũ ya mĩri ĩrĩa ĩ mũgũnda gwaku. Wa kerĩ rĩ, ũtũmagĩra fertilizer nini mũno ũgĩthiĩ kũhanda na maumithio ma production yaku rĩ, megũkorwo me maita matatũ makĩria ũrĩa ũkuona fertilizer ĩno ĩngĩ. Joel Maina nake nĩ mũrĩmi wĩkĩrĩire ũrĩmi wa marenge, wĩra ũrĩa arutĩte kwa mĩaka mĩingĩ rwĩmbo rwa kĩarĩ rwa baida nene. Na ũngĩhanda wega marenge no magũtongie ndagĩka o yothe, na no ũhande kinya mbembe-inĩ, no ũhande marigũ-inĩ, no ũhande kinya kahũa-inĩ, no ũhande kinya rungu wa mĩkorobia, marenge gũtirĩ handũ matagĩkũra. Ona thengia ya gũkorwo ũrĩmi ũyũ ndũrĩ ũrahĩmbĩrio na njĩra nene, ũhũthũ waguo ũkagwetwo ta ũndũ ũbatiĩ kũgucĩrĩria andũ aingĩ. Tũthĩaga mũtu wa marenge ta ũyũ ũrona hau, mũtu wa ũcũrũ wa marenge tamu, na nĩ tũrĩ na ũngĩ wa ngima haha wa marenge tamu, nĩ tũrĩ na mũtu ũngĩ wa ngano wa marenge tamu, cabaci ya yerũ, ngima ya yerũ, ũcũrũ wa yerũ. Ũrĩithi wa ng'ombe cia iria naguo wahũrĩrwo ndebe na njĩra nene. Ataramu a ũrĩithia kuma mũgũnda wa Tassel Farm mwena wa Ruiru marĩ amwe arĩa mekinyĩtie gũkũ gũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Challenge ĩrĩa twĩnayo nene no irio cia ng'ombe. Ngai nĩ mwega mbura nĩ ĩraurire rĩu mahuti nĩ maingĩ tũtingiuga twĩna thĩna wa mahuti, no irio cia ng'ombe thogora wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũtiendaga kũhe ng'ombe mahuti maya maigũ, twambaga tũkamatua, tũkamomithia, tũgacoka tũkamathĩa. Minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ũgeneire monanio ma ũmũthĩ nĩagathĩrĩirie njĩra njerũ cia ũrĩmi, rĩu akiuga ĩno noyo njĩra ya kũhũnia bũrũri. Farmers were able to increase their production so that we anticipate to have about 44 million bags of maize, up from about 34. Athundũri matiganĩte makĩyumĩria kuonania indo na ũgĩ ũtiganĩte. Rĩu Akenya nĩ morĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri nĩgetha mathome na magĩe na ũgĩ wa maũndũ matiganĩte makĩria marĩa megemainie na ũthundũri ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma kĩharo kĩa Jamhuri kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.